Nĩ ũhoro ũtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩgirĩko kĩnene kuona kĩo kĩao gĩkĩũrĩra thĩ thutha wa tũrĩa-nĩme kũhithũkĩra nduka ciao na gwĩthara na indo cia makiri ma mbeca o ũndũ ũmwe na mbeca baribari. Makiri Njeri, ũrĩa nĩ mũhũri biacara itũra-inĩ rĩrĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa aramenyithirio riboti ciĩgiĩ gũbunjwo kwa nduka yake ya Mpesa. Kashirira atigĩrĩra credit-inĩ hatirĩ na credit hatiuma. No tagritha no toto yothe. Kĩheo ta gĩkĩ gĩkĩonekana mothiũ-inĩ ma ahũri biacara angĩ mwena ũyũ na arĩa makomithĩtie maabithaa a ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wao. Maingĩrĩire nduka ĩno ĩ haha, mathiũrũrũka mathiĩ matua moka. Nĩkĩo ragetha. Ĩna merito kũrĩa thithino ya tondũ kũrĩa thithino ya mũndũ rĩ nĩ ũru. Mũndũ athithini agetha kĩndũ gĩake ucoke ũkĩoe. Sio vizuri hata kidogo. Rĩu ahũri biacara aya nĩ mendekithĩtie thirikari kuongererwo maabithaa kũiga ũgitĩri mwena ũyũ nĩguo kũmahotithia kũng'ethanĩra na tũrĩa-nĩme tũtũ. Itũra rĩrĩ nĩ inene mũno tũngiuga itũra rĩa Kigongo tarĩ kũrũgamĩrwo nĩ thigari ta inyarĩ. Itingĩhota gũkorwo cigĩkĩra security. Ihoya ritũ no tũririe tugerie security ikorwo ĩ tight. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Miring'u wa Mungai.